Mwĩroreri mwende wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia harĩa tũnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra wendete ya mathaga maitũ. Ngũririkanie tũmũrĩkaga andũ arĩa maretungumania mũno ti ũndũ wao no nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra nĩ magĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri ona gũteithĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũngĩ wa bũrũri. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ithaga rĩa mwanya tũranyitanĩra na Joseph Muya, nĩ mũhũri biacara, nĩwe mwambĩrĩria wa mũkawa wa Marina Camp mwena wa Naivasha na nĩ mwonjoria honge-inĩ itiganĩte tũkĩmũrĩka mũtũrĩre wake na ningĩ makĩria rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa tharĩkĩra ya mũkawa wa Dusit D2 mwena wa Nairobi kũrĩa agendi hihi mangĩoneka ta makorirwo makĩgĩa na guoya wa gũcera gũkũ bũrũri-inĩ. Karibu sana gwa Kameme TV na ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maku. Ha, nĩ ndakena mũno. Na tũkĩambĩrĩria hihi mũndũ no ende kwamba kũmenya Marina Camp ĩha? Ndĩ mũruti wa wĩra kũndũ gwĩtagwo Crescent Camp, nĩyo Marina, tondũ Marina nĩ mbũti na Crescent Tented Camp nĩkuo hoteli ĩrĩ. Na ĩ Naivasha, iria-inĩ, kuma Naivasha town nĩ ta kilomita 2 ũguo. No ũkiuma Nairobi is one hour and a half. Mũkoretwo gũkũ ihinda rĩigana atĩa? Gũkũ tũkoretwo rĩu nĩ hĩndĩ mwaka wa 7. No twambe tũcoke ikinya rĩmwe thutha twambe twĩyũrie Joseph Muya nũ? Joseph Muya nĩ mũruti biacara na ndaciarĩirwo itũũra-inĩ kũrĩa kwa Ndaramĩa. Baba arĩ plumber na maitũ arĩ mũkulima etagwo Naomi na baba etagwo Njorua wa Werũ. Rĩu koguo itũũra rĩu rĩa Ndaramĩa nĩkuo ndereirwo, nĩkuo njiarĩirwo na nĩkuo nyumĩte. Ũnini waku wahanaga atĩa? Aciari aku no igua mĩaka ĩyo ũraciarwo me wĩra koguo gũtirĩ na thĩna mũingĩ. Twagĩthiaga cukuru tũtarĩ iratũ na uniform no karĩa kamwe ũhũre ũtukũ rũciũ ningĩ ũmĩkĩre. Koguo kwarĩ o mathĩna makuo na kuo. Na aciari marĩ mũno mũno very concerned tondũ hĩndĩ ĩyo aciari nĩ magĩkwĩraga no mũhaka kĩo na gũthoma gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo makwĩraga nokĩo ũngĩgaĩrwo. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ matiakĩrĩ a itonga atĩ nĩ ũngĩagaire thoguo aca. Na twaciarĩtwo tũrĩ andũ 7. Na niĩ gwitũ nĩ ndarĩ wa kana gũciarwo, yes. Gĩthomo nakĩo wathomire atĩa? Gĩthomo ndathomeire itũũra rĩtagwo Mbogo o kũu kwa Ndaramĩa. Ngĩcoka ngĩthiĩ Kĩboko Primary School ĩ harĩa ũguo Soisambu, ũgĩthiĩ na kwa Ndaramĩa harĩa hakuhĩ rami-inĩ. Ngĩthoma ngĩcoka ngĩthiĩ Kwalala Secondary. Rĩu kuma hau ngĩcoka ngĩthiĩ kũrĩa kwa Ndaramĩa kũrĩa ndatũrĩte. Nĩguo ndanjirie gwĩcarĩria rĩu. Ngĩona rĩu baba ndingĩagĩthire mbere, gĩthomo gĩakwa nĩ gĩakinya mũico. No tondũ no ndaigire mũthenya ũmwe nĩ ngũgeria ũrĩa ngwĩka. Ngĩanjia gũthũkũma. Biacara yakwa yarĩ ya kwenderia njoki ya mbarathi matumbĩ na kũmwendagia ngathĩti. Ĩyo nĩyo yakwa yarĩ ya mbere tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mũndũ mũnini na nokuo baba atũraga. Nĩ ndaigire ngũkũ nyingĩ na nĩcio ndendagĩria raia na matumbĩ. Ngĩcoka ngĩthiĩ wĩra wa mbarathi, ngĩandĩkwo wĩra wa mbarathi gũtuĩka njoki. Kuma hau ndaigire wĩra nĩ wĩra no ndarĩ na kĩonero. Ngĩhoya Ngai mũno ngĩmwĩra he ngingo ta ĩrĩa ya tũiga. Ndige o kuona o haha no nyone kũraihu kũrĩa ndĩage kũrĩa mĩtĩ ĩrĩa. Na Ngai nĩ agĩthire akĩndathima. Kuma hau nĩguo kuma mbarathi-inĩ ngĩtũra ndĩ mwandĩkwo kwa Ndaramĩa, ngiuma kũu rĩu nĩguo mbarathi icio ciandwarire nginya Sudan. Rĩu kuma Sudan ndathire gũtuĩka professional hunter. Rĩu nĩguo hau ndahutanirie na atarii, mũthũngũ ũrĩa ndaroragĩra mbarathi. Akĩnjĩra rĩu maũndũ nĩ mathire, ũka tũthiĩ tondũ nĩ tuona wĩ mũndũ wĩ kĩo mũno, tũgũtware. Rĩu ngĩthiĩ Sudan, nĩ thiĩte mũno thĩinĩ thĩ cia Africa. Ngĩgĩtuĩka professional hunter na gũtwara atarii na thabarĩ. Nĩ ndacokire ngĩũka wĩra agĩaka kũrĩa Lion Hill. O iria-inĩ rĩa Naikuru. Wĩra wakwa wa hoteli ndanjĩrĩirie Lion Hill Camp. Rĩu nĩyo Slova. Kuma hau nĩguo ndagĩcokire ngĩũka Lake Nakuru Lodge. Ngĩcemania na mũrata wakwa mũno tũrĩ anake, ũrĩa rĩu wĩtagwo Samuel Kimotho. Na tũgĩtuĩka partnership na tũgĩthiĩ na mbere, na nĩkĩo ũrona Marina ĩ haha. Ĩĩ. Na Lake Nakuru. Kwa ihinda rĩa mĩaka 7 nĩ mwokire mũkĩambĩrĩria, wonete atĩa? Nĩ tuonete kũnene mũno. Gũtirĩ biacara ĩtarĩ hinya wayo na gũtirĩ biacara ĩtarĩ mathĩna mayo. Marina tuoka ndĩarĩ kĩndũ, nĩũĩ mĩaka ĩyo kwanja nĩ ũkĩambe wake mĩaka ta 3 ũcoke ũpromote, rĩu nĩguo wone rĩngĩ ũgĩthiĩ na mbere. Tuoka Marina ona ĩtarĩ ĩranyita ũrugarĩ kana tũtanyitĩte mĩri, nĩkĩo waiguire tribe clashes. Mbara nĩ yaumĩra nĩ tondũ wa post election, maũndũ nĩ mathiĩ ũru. Naivasha na Nakuru nĩ yazonwo, gũtirahutĩka, gũtirahutĩka. Maũndũ macio nĩ mathire na magĩtũthĩnia mũno. Na nĩ waigua rũni rwa bengi naguo rũtirarũgama, no rũratara, no rũratara. Na thirikari ndĩakiugire tondũ nĩ inyuĩ mwatũma mũrũe rĩ na election rĩ, mathĩna macio mothe nĩ tũkwaria na bengi. Na tuone ũrĩa mbara ĩno arĩa othe manyitirwo nĩ post election ũrĩa mangĩteithĩrĩrio. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. No rĩu mũndũ nĩ akĩaria na bengi, nĩkuo rĩu twaracokire tũkĩona rĩu rĩ, mũndũ ũyũ ũretwo mũtarii kũmũtegemea wiki rĩ, na travel warning rĩ, advisory travel rĩ, nĩ cingĩhire mũno. Rĩu tũkĩkĩmenya tũtingĩtũra kĩarĩki-inĩ kĩmwe, no mũhaka tũcarie ũrĩa tũgũ survive. Na nĩguo rĩu twathire local tourism. Na andũ aitũ no ngwĩre kweri nĩ matũteithĩtie, na local tourism nĩ kĩndũ kĩmwe mũno kĩnene mũno. Rĩu tũgĩcoka tũkĩingĩra conference tourism. Tũgĩaka conference nĩ hĩndĩ ĩrarĩkire, tũgĩaka andũ 100, na andũ nĩ manjĩtie gũka. Naivasha nĩ tented camp, tũrĩ o rumu 20 tu, tondũ tuonire kĩndũ kĩnini nĩ kĩega. Na concept ĩyo noyo iki, tondũ gũtirĩ ici ingĩ nĩ cigwakwo ciakĩtwo na mahiga. No ĩno crescent nĩ hama. Twendire kũririkania ũtũũro witũ na wega wa kuonia andũ Kenya atĩ no mathiĩ mahurũke hama-inĩ na maigue maiganĩire. Na mũtingĩrira? Tũtingĩrira. Ningĩ tũgĩcoka tũgĩkĩra mbũti, nĩ ũrona nĩ tũratwara andũ ka na gatarũ. No ngũkwĩra atĩ nĩ very important andũ kũmenya, tondũ ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe, sustainable tourism nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Angĩkorwo ndũngĩhota gũkorwo na sustainability tourism rĩ, hatirĩ bata yũke, tondũ sustainability nĩ kuga atĩrĩrĩ, tourism nduru ĩyo ũramĩroria no mũhaka ĩcarĩrie andũ aitũ wĩra na ĩcoke kũrĩ andũ aitũ, nginya mũndũ ũrĩa wa thoko aigue atĩ ageni acio maroka nĩ mara benefit. Kwa ihinda rĩrĩa mũkoretwo ho, nĩ mathĩna marĩkũ ũngiuga manene makoretwo arĩ mũhĩnga? Mahĩnga nĩ manene mũno, tondũ igoti-inĩ rĩa tourism nĩ rĩnene mũno. Mũrigo ũrĩa wothe wĩitagĩrĩrwo tourism, ndiũĩ kana thirikari nĩ ĩtuĩkaga seriousness na ũhoro wa tourism. Tokorwo nĩ kuona yonaga andũ arĩa maroka na mandora. Hatirĩ kũka na ndora, tondũ onao nĩ athĩni mokaga. Andũ acio makombaga magoka holiday, ithuĩ tũkombaga tũgathiĩ gwaka mĩciĩ na gwaka maũndũ marĩa mangĩ. No mũthũngũ ũrĩa wĩ mũrĩmo, andũ acio a Europe mathiaga bengi magakomba, mathiĩ tura magacere, na macoka mathiĩ makarĩhe mathirĩ macio mao. Rĩu koguo gũtirĩ mũtarii mũtongu, tondũ mokaga na ndeni, na ndora ĩyo nĩyo ĩkinyĩrĩtwo, nĩ waigua ĩgatwara ĩgatuĩka very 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 difficult gũkorwo kuo. Nĩ waigua no county government nayo ĩrĩ ona igoti rĩayo nĩ yoka, bed occupancy nĩ ĩrenda. Koguo kaũndũ kau nĩ karitũ mũno, ũgũtũra wongagĩrĩra ningĩ thirĩ, na ũngĩkĩongerera bei mũno rĩ, ĩ ndwakĩgũra, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũrĩgĩũka. Yes. Nĩ gũkoragwo na ikundi itiganĩte cia gũtetera andũ arĩa marĩ wonjoria-inĩ ũyũ wa mĩkawa. Hihi kũrĩ makinya mũgeragia gũkinyũkia kuonithia thirikari nene mũrĩ na igoti rĩanyu mũratũigĩrĩra, thirikari ya kaunti ĩrĩ na igoti rĩayo ĩratũigĩrĩra, kaĩ mũtangĩũka Mũiguithanĩrie tũmenye tũkũrĩha kĩ na tũrĩrĩhaga ũ handũ ha kũrĩhio kĩndũ maita merĩ. Maũndũ ma thirikari me hinya mũno tondũ nĩ gũthiĩ tarĩ merry go round, tondũ gũtirĩ ũkoragwo ũhingũrĩte gũtũ wa kuga atĩ seriousness, atĩ andũ acio a hoteli makaya kana andũ a industry ĩngĩ makaya, ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka. Mekuga nĩ ũgũthiĩ parliament, nĩ ũkuga ũgathiĩ ũgekĩrwo dustbin-inĩ, hatirĩ seriousness nĩ makoragwo nao. No nĩ tũkĩaragia mũno tondũ gwĩ Kato, kwĩ Hotel Keepers Association, gũtirĩ ũndũ tũtarĩtie. Na ũndũ ũcio tũgathiĩ mĩcemanio mĩingĩ mũno na tũkona ũhoro ũyũ ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tene tourism yarĩ cama mũno tondũ ona hĩndĩ ya mũtongoria wa bũrũri ũyũ Mũthee Kenyatta na gĩcoka gĩcokererwo nĩ Moi, policy ya tourism yarĩ bata mũno tondũ harĩ nyamũ yetagwo KTDC, Kenya Tourism Development Fund. Ĩyo nĩyo yakoragwo ĩnyitanĩire na maũndũ ma tourism. Na KTDC yoka ĩgakamũhe rũni, ĩkamwĩra nĩ tũgũthiĩ na inyuĩ 50%. Na thirĩ ũcio ndwarĩ na percentage nene na ndĩarĩ na igoti nene. Nĩkĩo wonire ona twahotire gũka tourism-inĩ. No rĩu KTDC ũmũthĩ yathire ĩkĩgarũrwo marĩtwa, ĩkĩhakwo marangi, ona ndũngĩmenya nĩ rangi ũrĩkũ ũmũthĩ. Na ĩyo nĩyo yateithagia ũmũthĩ ũmũthĩ KTDC. Na korwo KTDC nĩ ĩtũire, nĩyo tũngĩrakĩaria na mũtongoria wa bũrũri. Ĩgagĩkwĩra atĩrĩrĩ, tondũ mbara nĩ yokire rĩ, na tourism no ĩrahinyĩrĩrĩka rĩ, reke tũmwehererie igoti rĩrĩ ĩ, tũmwehererie thirĩ ũyũ ĩ, na ũyũ ũngĩ, tũnengere KTDC ĩ, ĩno ya thirikari ĩgũtũrĩhia na percentage njega ĩ, na inyuĩ mũthiĩ na mbere gwaka, na inyuĩ mũthiĩ na mbere kwonjorithia nĩguo tũcarie wĩra, andũ aitũ mandĩkwo wĩra. Kwa ihinda iraihu gũkoretwo bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩgeria gwĩka ũrĩa wothe ũngĩhota kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi, na arĩ tũkuhĩrĩria gĩkĩro kĩa bũrũri ta wa Misiri kana bũrũri ta wa South Africa, mabũrũri marĩa makoragwo na agendi aingĩ mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ona thengia gũkorwo tũrĩ na maũndũ maingĩ ma kuonania, bũrũri wa Kenya tũrĩ thutha mũno harĩ namba ya agendi arĩa mokaga Kenya. Nĩ atĩa kwagĩrĩire gwĩkwo? Niĩ no ũnjĩtire njorua ya tourism tondũ maũndũ mothe mahonjagwo wanaruona. Niĩ ndirĩ mũgeni na ũhoro wa ũgendi, na thiĩte nginya thĩ ciothe, na thiaga every year more than 3 times gũthiĩ kũ market Kenya as a country of destination. Na nginya Tanzania nĩ gũka ĩroka, Uganda nĩ gũka ĩroka. No warĩkia kuona Kenya, andũ arĩa macagũragwo, macagũragwo na political friendship, not knowledge atĩ ya gũkũria bũrũri witũ ũthiĩ tourism na mbere. Koguo thĩna nĩ harĩa igũrũ, arĩa maratongoria honge ici. Hau nĩ hau nĩ hau. Haya, tũkwamba gũikĩrio hanini, tũgĩcoka tũgũcokereria rĩ, tũmũrĩke rũciũ rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ rũhana atĩa, na hihi muonere waku wa maũndũ megiĩ ũgendi na maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩgacĩrithia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri onaguo, mabũrũri marĩa mangĩ magĩthiĩ na mbere, nĩ wagweta Rwanda na Tanzania, ona ithuĩ tũtigagĩtuĩke atĩ twarĩ ho nĩ kũhĩtũkwo twahĩtũkirwo. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na Joseph Muya, nĩ mwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mũigithia thĩinĩ wa rũhonge rwa mĩkawa. Tũrĩ mwena wa Marina Camp taũni-inĩ ya Naivasha, mũkawa ũmwe wa ĩrĩa ĩhũranĩte mũno mwena ũyũ. Tũkwamba gũikĩria, no nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya.